ne tuge na twirane umuthi ne tugo support thirikari na turame support no nyinge thirikari kwenda kurwa ewi kohoro wa njohi ite ko involve stakeholders gotire wira okorwo kirutwo na ne ngwenda kuga na kayukana na 2015 njohi ni yaitirwo thiko cigana leo nyinge mwathi kurwa na andu airabu matithondekaga njohi andu airabu ni kurehero marehagirwo njohi ne twajie haria thinori higai muferethi wa kuria njohi rauma nayo ndiguka gwitu wako ni Mount Kenya region county government ni cikoro cie very clear guko kukuria ndagio kena na mandeke kibao kena na mundu hau okingira kirabu giakwa kibao ki hau negatha mundu kwendia kindu kingi ti witu na tutire hamwe ne tutige guthie kuhura na mundu wa biashara uria wina kirabu to ni andikite andu no kiria turauga ni kindu kimwe ni turahoya president na deputy tunyitanire nao niguo tuhote kumonia ni hahena thina tondu kiria kirathumbura anake aitu aingi ni njohi cia ibango na njohi cingi citari njega kana cietagwo counterfeits icio nicio indo iria ciramathumbura tondu ariri ungitara uria tuongererwo igoti maita matatu mana mwaka umwe miaka iri njohi citu ciigoro muno ciuma ciringi 250 iyo niyo njohi iria yathi biu no njohi ici cirendio 60 na 100 cirauma ku na njohi ici no cirambatio kirima giki na niguo turauga atiriri ona ithu turona hena thina kamwira deputy maigirire ri hena thina thirikari-ini hari ruhonge rwa KRA hari ruhonge rwa KEBS kwina thina na niguo turera thirikari tutige kurwa na biashara iria cirihite licenses na iria cirafuata watho ta bars and restaurants tuthie turwe na njohi cia ibango icio nicio ciraria anake aitu